ndoi na thina to nginya othorio to nginya uthio gicogothagwo Kamau cio ni mundu mo na ukira mundu ni mwega kana ni muthaka ambe umenye your level of engagement moya-ine nginya ha muingiranite ngoro nginya ha kana muiguanite atia wata guthi kwira mundu uigua nginya no wafutwo wira tondu no athiige ni sexual harassment ni goko wira-ini ta rugano ru he mundu munene muno ndatumira wanjitia ajuri rugano ru rwiha rwe gatheti-ini ya umuthi Monday mweri 29 wa 11 2021 gatheti ya The Standard page 12 na ni maundu marathi na mbere ma 16 days of GBV anti-GBV uhoro wako ni na gaheha kana ngo iria ciumanaga kana tugicita ki violence against women GBV gender ni kurumia atumia kana na mathina maria mokanaga na andu gukanirira tondu mundu ni wa either mundurume kana ni mutumia umenyana kuri arume mahahamagwo ni atumia tondu na atumia hindira mundu ka niyo na ginya body shaming no part ya sexual harassment ni ndio da kura mundu ati anora neti oro uguo ni ndio da haraso no ri wa haraso kaige arume no gutheka we laugh it off arume kaige matiga ni maharaso tondu no gethi kaige wa borithi ni ukurigwo kwiro we ni mwanaume ni kuri kindu ngirwo ni mutumia kana muiretu gitume uture wiciragia we ruguo niki kwaja ringi mundurume ginya kwiro nduri bia tene we mutheni kana e muharu ni yo no harassment. That's harassment and we need to be careful. Ginya kwandikira mundu kiondo Facebook ati tondu mundu nioneka ekira kabisa kana social media oneka mutungu aja kumira ni mutungu yo no harassment. Niki Kamau ado ni gukiria tungu mundu atunguhagirwo ni kiria twarire muka karugirwo manyita ndukane na mundu ni mutungu ramuna ni mutungu mwe ginya ha ni kwenda matunguhite ni tondu ni dawa aranyua kwi mundu tunguhite ni tondu ena stress kwi mundu tunguhite tondu ni arenda wamura ni mutungu no akurie mundu mutungu na muceke niwe muthaka kana niwe mucongi who set those standards ndio ni ro ya keina Karen Nyamu Luo Festival Nyarainaga wega ni horo munene tuthi Daily Nation guoko kwa Ruto ni kuroneka iundu-ini ciekuria kiama-ini kia ANC kia Musalia Mudavadi ati kwina mubunge wetagwo Cleophas Marara ni senator wa Kakamega kuratuika ni mugure ni Ruto na athiaga kwa Ruto utuko Cleophas Marara kuratuika atiriri ati Mudavadi ni hithaga utuko agathie kwa Ruto na makaharia agacoka muthenya ungi akauga hatujonge akakora hwirubaru no ni mekwaragia itutigwa haria kehura hwirubaru ni tuna kehura hwirubaru na kehura ngirira to cia raira no kumbe ni makoragwo no hinga Njoroge wa Githinji uke gwakwa kana njuke gwaku hwaine turianire na tucire ucoke rucio ngako rumia kana kanumi no gatheti irandika atiriri hena gioko kia Ruto kio kuria gutarahotana riu ri kuratuika Ruto hena andu agurite tuthi page 4 ndeto icio ciarite nginya ni Francis Atwoli kwina beca njigirire ndakora page k 4 page 4 ati kwina beca njigirire Marara ni mugure Cleophas na andu angi uguo amwe maguritwo nigetha matuike agents a Ruto ni atongoria no ni agure mako marima agent a Ruto na kiama kia UDA icio ndeto cia heano nginya ni Atwoli no hindi ria mundu gwitwo Marara aroririo ri ni mwandiki aramuri ati wi mugure amuri ona ndinge gucokeria ni araregire gucokeria haya Mudavadi na akiorio ri araugire atiriri did you witness ni uronire akigurwo haya uyu Malala nake ri ni urarumia andu othe kuu kiama-ini kia nona kiama-ini kia Oka kia Oka ri wa mbere he attacked Wiper yambire akiguthawa Musyoka then also Moise Kanu na kaiga ati koja ni uraigire ati Moi niwe weak link na koni thigigi ri ati haria icekeheire mundu angehota gukirira ni haria Gideon yari arirwo you are too young you are a young politician you don't understand the politics of uniting the country Marara we mwana muno siasa-ini ndoi siasa ni kuga ati niguo arerirwo na kuratuikire mathiaga utuko kwa Ruto makoya mbia magathie guthumbura aria angi kiama-ini kia One Kenya Alliance tuthie page 5 na njira nguhe muno ngeciria no twaciaria muno ciege kiria ni gotiko tigucokaniricio cia Wangui wa Ngirisi na mundu gwitwo wa iguru kuria Kirinyaga tukatiga ni thigari cirengeririo horo cio ri thakame ni ngeraitekire Kirinyaga woi mai haya page 6 Raila Odinga arari kuria kundu gwitagwo Nairobi na araria na araiga ni ekuheana ngiri 3 na ni oi kuria mbia cingiuma no ni ararumirie Ruto amuria ke he lashes out at Ruto over graft in government. Ndakaga ati Ruto ni araheana mbeca nyingi muno na mbeca ici ni irarigithia kuria ciumite. Ruto athi handu hothe athie ni araheana mbia Raila ni aroragia atiriri mbeca ici Ruto ri urutaga ku
Mundu gwitwo Sifuna niwe ODM Secretary General aratwirire tukagithurana gwiki kingi tutikanathura questionable characters tukarora muno ni aturathura mutikathura andu magoka kumuiya ucio ni Raila marari na Babu Owino Mheshimiwa Maina wa Kamanda ni kuona kayore uri andu mekumira ikuria gitako kiaro gitako Jakaranda haya mukira baba page 7 ri maabitha borithi arĩa mena degree ni mekwongererwo kanyamu ni wega mekwongererwo ciringi ngiri 9 ni njaga ni njaga cia Esther House allowance na risk allowance ngiri 24 na ni mbeca njega ni njaga mundu athoma mundu ongerera githomo ri ni aheo kindu page 24 tuthiete na gwatika tutikuheo ona kwagia ka Omicron ri gutikugia na lockdown nona Susan Mochacha ni araugire ogwo tuthi page 24 ene ndakorire tugure mai mahiukiraga ngekwira tugure kuria Naivasha okirega 5 years kama ndakuria ugo mbere okirega ni ndaigereire wagireire wikana atia tuthi page wajira page 24 ndakorire mai mahiu ni muka rigukagia goro haya riu ni ithua riu ni ndete tukugetha mbia no agurire. Of course, I have 20 acres there. In my mahio. Eni. Chie fara ine. Ndukedinerie ndihage pole pole. Ndakenda gwaka kiria gogo yo industrial hub. Aya, riu kureitirirwo mai Njoroge ma 1 billion. No. Ni minister Cecily Kariuki. Mai mahio. Minister witu wa mai na nwa kumanya Ndarwa. Araitiriire miberethi yothe ya mai iroretie mai Naivasha. Kundu kuretwo industrial park. O muthenya turitagirira mai lita milioni 8 Naivasha. Wa Niki nigetha aria to investire kuria twagurire kuo twoteru kuruta wira uria watumire tukagura kuo Njoroge wa Githĩnji rikura chikatriri matura me hau heitura ri hau ritagwo Longonot na ringiria mai mahio ruacio mekunywa mai wega biu tondu turakire itangi hare Longonot mwasimu wa Cecily nona hari kirimaine no turakire itangi getha maikruke na gravity atire mai turahura na thitima bombo kana thitima acha nimo mari harurukagia tondu hena kambuni cigereire kambuni 50 local investors aria twathire uko na tukigefanga Gogo investment yeho of course no ni coordinaria eka twendi ndongia coordinaria mwe jakeriri na jaketi nyumba hatu aruti ya wira ari kai katari hinde ya kuria wega ri ndirakutheru ni ya kuria wega nona ino ru ya Naivasha special economic zone arafu ni supportitwo muno ni governor ri Kenya Njui arafu na Ikuru ni twekete kiria kwa ko invest muno na Ikuru ri ni horo munene hena kambuni tariri iria ciguko kuna kambuni cia textiles icio ni cia nguo cia ngora na nguo motor vehicle assembly ora aya ni kuria thondekagirwo ngari ni kamigunda no ri yake gas animal feeds haya taru arahuka no de munengere kanuthu eka hau arehe arahuka feeds mobile phones andu akwendia thimu foods and beverages ni andu amikawa papers magatheti kana au maratathi ni na inge nyinge tuticigwa ta ciothe kambuni 20 eyo itano aria tuigereire kuria Naivasha ndakeno ni kambuni start ni kambuni ya 50 arafu no na reri hau iria yarirwo yathie no hoya etiko kweretwo niguo gwatikire ya in the middle of nowhere okay riu turikiraga mirigo reri ndagika na nuthu e Mombatha ndagika na nuthu e Nairobi iko gathie ndanyita kambuni 50 cigereire ri uria cia kwandika andu igana ni kama udire ndirahera haria ndenda unjirire hateka ni kuhe ikemwe ndihage pole pole acha gwaria na kama gwaria basi na kama wa dhahabu gwaria na mundu kama Njoroge ndakurire tugure ukejira wathie bypass to the back page kana ni bisa dona pictorial page 31 we page 31 dona bisa ya mundu ndaigatiriri how the pio no na the last photo ni komenya ni komenya bisa ya mundu cio the last photo uyo akire kama Stanley Kamau ahadi Kenya Trust CEO Dr. Stanley Kamau arahe jaba itago Boniface Kioko kurana graduation of young envoys as ambassadors of peace ruja beno nini raheo certificate ino ni mundu gwitwo kana keheo giki ni mundu gwitwo Kamau ahadi ni hega ni bio no wega u support youth ino ito young envoys as ambassadors of peace kabisa to the back page no do either irorete akuira kibao Macatels
makatels ndio tukumeta atia na Gikuyu ni ithugu ni andu matari ni andu maikoma we ndumenya kuria mari ni cioko manyaririte arimu kuria TSC arimu mari tayari magiraga mbeca ciao kwa TSC ataheanite atahakanite ndangine obia ciake mwarimu uretwo David Omondi atura athiaga TSC hakuyo muthenya kugira bia ciake cia retire Omondi Njoroge witu anyarirwo miaka kuma 2015 ni hindi aranairwo bia ciake 2019 miaka ina etagio nginya ngirigana ukarigwo karane ucigana nigetha etio ngirigana no menya kuruka kwa mitaratara miega kama uri ni kuri system ile ciandikaga andu etiguo taru wathika ito kwandikitwo andu makiria 500 na arimu ni amwe acio ri kwagirie gukorwo na mutaratara wa atiriri kama waingirire wira ena miaka 21 na akaritaya na 60 koguo oria system irathie kwagirie miaka 60 ri ithie gibangaga uikinya 60 muthenya wa kinya 60 ri iga stop payroll yaku no nyita iga stop na ya stop ri igakwira thengio kama undu wa gututungatira mbeca ciaku ni ici na thengio thio kahuruke tamenya waheana ngerekano ya biu akirima uguo oiga atia ndakianjiri na miaka iyo ebwa kinya rukorwo ni kwina mitaratara miega gwa thirikari ona tira andu rafatara guthi kwi mundu ito mushara ku no uroka na ndurahakanaga hena system hena mutambo ni guo roiga riu ri mwarimu uyu gwitwo Omondi athomithitie miaka 35 na direciria mware maramu nyarira kumwitia mbeca hini amathomithirie of course 35 years no nginya ni athomithirie andu mumeko agathie agetio bia akamuria nguruta ku na ndaritaire ndire kindu nguruta mbeca ku cia kumuhaka akerwo ihithio tume hari namba fulani ugagithio ugakiginya na njoro ugakiuga kireke njikie 5,000 ndikioneka ni gukwamurirwo 100 rimwe makahoria thimu akagera raini ingi na tondu ni amenyire ni wina mathina ma mbeca ri ukahura ru na raini ingi ukero ni mwalimu Omondi ni mwalimu Kamau ni mwalimu Njoroge sasa tuko tayari kukulipa pesa zako agreed ebu tume 8,000 imagine ni besha mwalimu athukumite umenye besha umenye hili uraruta wira niguo ko na hinya ukirita andu koragwo na hinya wa mayo icoka cia mwiri nduri nacio nuko kahande hari urafatara uteithirio ni wira uria warutire na ni besha cia kuambia umenye ha Kamau na mundu to uragiria mundu to uyu anengero besha ciake uyu ndagi gukorwo kinya wira na we uwi mathina maria mwalimu ageragira tondu ni ndiarata ingi muno walimu mathina maria mwalimu ageragira agithomithia ciana ici citu acithomithia miaka 35 okiraga ruchini na heho taru uguo kwende ya mbura Mr Jagoni akiete ndakate agithie cukuru kuria kwao he mundu wajinurire ngitetera arimu haha ni uria njirire ndamuria arimu ni amwe marihagwo uru muno guku bururi-ini wa Kenya na thigari na andu ndegete arimu maregitari na thigari ngirwo ati mundu gwira ndurari ha wega ri athia gacarie wira ungi no ngucokera ringi njuge atiriri we ona wajinurie no sawa no mwalimu ni arihwo wega andu cio ni marihwo kana ngode ukirihwo wega ri hakio yake Kamau ya ati aturite athukumite ri ni ariko anengerwo haki yake wega ainuke tondu cici athukumaga ikamuteithio kuru-ini kate heria riri acio ngi no heria thigari tiri hago wega heria thigari hari kiri acio watara tuge tutigie ki mwalimu na ndagitari marihwo wegega wauga andu aria marihagwo uru wauga muthigari mwalimu na rigitari gega marihwo wega makiria riu heria thigari ni rihagwo wega biu heria thigari na kwa ndio rito kugeithia ni muthigari wetagwo na Serian yari aruiru taracio angi heria thigari hau thigari tire na thina cio yathagira haya Paul ni je wa kuria karia jahiga ile kama ndona uri urauga no mundu gwitwo Jude ndona kwanyu mutiramukira signal nitukorana ni mukuririo kuria kudita ubangaini rajira signal ni urite tutauliza ni kwa nini signal imepotea Pangani na hemuru gwacho kajira atiriri the story of retired teachers has broken my heart mena ruo ruingi arimu ni mariho mbeca cia mundu aritaya ni anengerwo kiria gigi yake ni Njoroge wa Trocadero ruo taru Mr Jagoni arajira exactly ona kena miaka 35 aya athomithitie miaka 35 ni mwalimu Jagoni akwikuritaya riu akwikuritaya ndogetu na ka kijana 35 years wow haya kana kara mwalimu Gitaru ni mwalimu Gitaru kana kara njuriria atiriri hiyo kitu ya black iko kwa nguo ya watu wa TV ni kitu gani
Kana, hii ni microphone. Hii ni mic. Hii ndio tunaongeanga nayo. Yeah. Hii ndio microphone. Nika nakarolirie mwalimu Giteru. Kana mulia hiyo kitu ya black iko kwa nguo ya watu wa TV ni kitu gani? Ni mic na imetoka na huku. Iko na vitu nyingi na huku nyuma siku moja tutakuonyesha. Siku moja tutakuonyesha hiyo ndio microphone yenyewe sasa nikiongea nayo unaisikia. Ona no turugame kono. Nitulikuonia ya kana. Thank you muno mwalimu Giteru. Na ni wega mwana kuria ni kindu kiega muno na mwana angiuria kiuria gide gucokerio ti urimu. Nona tene tuoragio tene oragia kindu kero tiga muhae thaici kana gagikuria kiuria gacokerie wega no gacokerie ma niguo tulikiria hau ithia ria thaa igiri umuthi ndenda kwaria na ndore mwitaga kamati ya roho chafu aria mutonaga kindu kiega kuma he mundu aria muonaga mundu arathimo mukanjia kuria niki arekite kana era disavite kurathimo ukandara disavite muthi tukumwariria tondu reke ndimwire mundu arathimo na wirage mundu ni murathime hindire muoyo tukona jeni kiro tukiariria uhoro cio wa toxins kana ndore andu makoragwo mari thumu thini wa muturire witu na niguo itu ati ni kwiyigirira na kamutigo tungiota gucenjia na tuko tugikara wegega turi othe na tuikaranie wegega kama unake arathomithia maundu megi uhoro wa insurance kama urenda guthomithia atia tuguthoma maundu maingi muno githomo kiu tuguthomithio ni wakiri Kinyanjui wa Theuri ni wa kuma Nyandarua County mutino ngikika ri mundu abatie gwika atia na mutino no wikike parapara mutino no wikike ona mucie kwitukira thitima mitino ni ya mithemba maingi ikikaga ene mutino na wikike mundu kogwa irima akirigwo tano kiuria ngohe kiuria koguo mundu angigia na mutino ri mutaratara ni uri kuna guthiaga ata ungirwo ni ukurihwo na ndukarihwo tondu gwi kambuni mo insurance hitari ciariha hau atia nona ndo cio insurance amwe acio matia insurance mawakiri metagwa ambulance chasers mutino giki koguo barabara andu insurance meha no mundu nginya ni arikirie ni athire igoti-ini na agitwirwo na akirwo ni ekurihwo no muthu ndari ona 10 na mawakiri ma macenithagia mundu marua maritu muno Kamau gwikoraga mundu ni agiririe arihwo na ndarihirwo na 10 no bia ni ciathirwo na igoti kiuria kiu nikio ngwiraga umurie uhoro wa ambulance chasers okay good hekege kiu ni kiganu thank you asante sana uhoro ucio watumia kuhamwo kimwire no wetio ni mundu munene muno ndono na gituma ndona ukihura mbica nuwe ndamituma ku ni gutiri horo wa andu gutiri mundu agire kuhamwo kimwiri wi mutumia kana wi mundurume kana andu ngimetagwo intersex nona ngimetagwo intersex ndari ti mundurume na ti mutumia tondu mwiri wake nduri urata gwithugunda wega acio ni andu magi gukorwo makimenyererwo na njira nene muno guku studio ndamituma wabici nene na ni urona niguo gutikwo action consider it thank you done thank you ngana kurutaira naye Kamau asante sana asante This one you came back fast. Have they sacked you? Sack me, quoi. Emanuela is back. I'm going to America.